Profesa Mũkoma Ngũgĩ ekinyirie gũkũ mwena wa Kabete gũcerera arutwo na kũhunjia ndũmĩrĩri ya rũthiomi rwa Gĩkũyũ rũrĩa we na ithe mehotorete gũtambia kũrĩ njiarwa iria cierekeire gũte ũndũire witũ. To mwaka tuone rĩu ruga citũ atĩ tarĩ ino tarĩ cia kwaranĩria tu, no nginya twanjie gwĩka philosophy, physics na science na ruga citũ nĩgetha rĩu cikũre na njĩra in different disciplines. Yeah. Profesa Ngũgĩ wa Thiong'o hamwe na mũriũ macerete bũrũri-inĩ kũnyita itemi gũtũgĩria gĩthomo kĩa ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte. Itemi-inĩ rĩake Mũkoma nĩaugĩte atĩ nĩarataũra mabuku make mothe na kũmandĩka na Gĩkũyũ nĩguo ndũmĩrĩri ĩhote gũkinyĩra andũ othe. Na no ndũkerwo nĩ macenjetie, tene tuonaga ruga tarĩ cio cirarehe ũkabira, no andũ nĩo marehaga ũkabira, ti ruga, to ruga andũ magĩciaragwo na andũ maciaragwo na utamaduni wao na ruga ciao. In fact ũrĩa andũ marathiĩ makĩmenya, ũrĩa niĩ nyonaga nĩ atĩ ũrĩa andũ maremenya o enyewe, ũrĩa andũ maramenya history yao, ũrĩa maramenya kũrĩa maumĩte, nĩguo nao makoragwo makĩenda andũ acio angĩ tondũ matireigua me inferior. Aciari makĩhĩmbĩria rĩtana rĩrĩ makiuga he bata mwana gũkũra na gũthomithio maũndũ mothe ma rũrĩrĩ rwake. Nĩ tondũ twĩragwo tumaga from the known to the unknown, koguo rĩ nĩgetha ona kũgĩe na ũgacĩru mũkinyanĩru rĩ thĩinĩ wa mĩtugo itũ rĩ no mũhaka tũ embrace lugha itũ ya Gĩkũyũ, okorwo nĩ gũkũ Gĩkũyũ, nĩgetha ona ciana citũ cihote ku understand ona culture itũ ũrĩa ĩtariĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Yeah, no.